Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV miaraho ya umuthi ari tariki 7 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 ngihoka ati muthenya waku no urathie na mbere gutamburuka oro wega. Maya ni mohoro gitao mutauri bitu na njira ya ciiko ni wa muyo wa wahome njitagwo mubi wa Chege ni gatho ni gwitikira tutwarane hamwe tukirika mohoro-ini maitu. Kamiti ya Senate egie urimi ni hithuritie kwigwatirwo kwa migunda ya ruhonge rwa uthuthuria wa urimi na mahiu kalo undu uria uhotometie kuongerera magetha ma urimi kuma migunda-ini maya mokite riri kamiti ino iria itongoragio ni Senator David Wakoli yugite kunyihio kwa bajeti ya urimi ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 ni undu kuhotomia kugacirithia urimi guku bururi-ini toria Wangui wa Muiruri aratariria. Thengia wa urimi gukorwo rigitugi hari gukuria utonga wa bururi, sekta ino ikoretwo na moritũ matiganĩte. Kamiti ya Senate egie urimi ni irutite mukana hari wigwatiri wa migunda ya ruhonge rwa uthuthuria wa urimi na mahiu kalo iria yugite kuri na maabitha a thirikari aria mararutithania wira na toria nime kuiya migunda ino. Land meant for the Ministry for Agriculture and Parastatals under our committee to be grabbed by other government agents, by individual agents or politicians. Yes. We will not allow. Wamesema karibu eka 1,500 imesukuliwa na mataberi. Muikariri giti wa kamiti ino David Wakoli augete ni mekurutithania wira na ministry ya migunda niguo migunda ino yothe ya Girigasha irutirwo taito. And we will do a catalogue of all that land and demand the Ministry for Lands to procure title deeds for those properties and ensure the institutions run independently for the people of Kenya. Now KALRO has supplied chicken to virtually all sub-counties in the Republic of Kenya. Wakoli urioraragia ari mwena wa Naivasha mugunda-ini wa Girigasha wa Kalo augite ona budget iria thukeirwo ministry ya Girigasha ni nini undu uria uguthie na mbere kwenyenyia urimi nginyagia miaka yukite. Financial challenges. The facility has 60% human resource capacity, which we believe with the hope and the goodwill of government, we can be able to push it to 100% to turn around the full and maximum usage of this property. Ameba a kamiti ino maugite watho wa Kalo wa 2013 ni ubatie guthurimwo weru niguo Kalo ihote kuruta wira uria ihokeirwo guku makihinyiriria kuongererwo gwa kigina kuri ruhonge ruru niguo gwikirira uthuthuria wigi urimi undu uria uguteithia arimi kugacirithia urimi wao na kuongerera magetha. The Kalo Act 2013 should be amended so that it has more capacity to undertake its operations, get more money into KALRO, and I can assure the country that agriculture will be first as intended. There are many challenges here and there when you are talking of drought, affecting our production systems. We have challenges of diseases sometimes in the various production systems. But we are working with partners to see how we can address this. Girifotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na riu speaker wa bunge Moses Wetangula ni akumithitie mwena wa mung'ethaniro akiukuruhania na kwagira gitio President William Ruto na thirikari yake riu agitariria te itanya ria atongoria aya no gutigirira bururi ndunathie na mbere. Ningi Wetangula ni orite aikaria gitarukia ikamba-ine kwaga gwitikira gutura ukombo-ini wa kiama kia Wiper rungu rwa Kalonzo Musyoka indi metikire kurutithania wira na thirikari ya Kenya Kwanza. Batara wa Mwangi niwe wina ripoti ino.
Akiaria ri mwena wa mwingi ya ithwiro kaunti-ini ya Kitui, spika wa bunge ya kibũrũri Moses Wetangula ni itikite gukirira mwaho wa mung'ethaniro akiukuruhania na uteti utari kihariro na wagayukano. Tuwe na siasa ya kuleta wananchi pamoja. Tupunguze siasa ya matusi, siasa ya chuki, siasa ya kugawanya wananchi. Kurigana na Wetangula atongoria aria moganite kuruta thirikari mahitia matire na itanya ringi otiga gutigirira thirikari ni arituhirwo kuruta wira wayo. Riu akiuga atongoria ya makoretwo magituhoko miario ya kwagira gitio President William Ruto na thirikari. Wewe ukitaka kuwa rais wa Kenya au kiongozi wa kiwango fulani, lazima uheshimu yule aliyoko, ndio wewe ukifika huko pia utaheshimiwa. Wewe ukitukana viongozi, wewe ukipata uongozi pia utatukana. Ukiwa kijana kierere, unapiga wazazi, unapiga jirani. Ukiwa mzazi, wewe pia watoto wako wataanza kukupiga. Gukiri uguo Wetangula huthira mwekio uyu kuha ikaria gicigo kia Ikamba-ini gwitikira kurutithania wira na thirikari ya Kenya Kwanza, akigweta ati President William Ruto nowe ungihota gukinyaniria uthii wa na mbere na wiganani icigo-ini ciothe cia bururi. Jamii ya Wakamba tuweze kutembea na Wakenya wengine. Unajua viongozi saa zingine anaona maslahi yake ni kubwa kuliko ya wananchi, anapotosha wananchi kidogo kidogo, anasifu mambo ya kukosa kuwa kwa serikali na yeye anataka kuingia. Mfunje hizo minyororo ndio mheshimiwa wenu aweze kuamuka akitaka na sisi tuweze kufuata mambo ya maendeleo. Mtaenda na wale wa maendeleo ama mtaenda na wale wa ukabila? Ninyi mtaenda na wale ambao wanataka stima ama mtaenda na wale ambao wanataka mgawanyiko? Atongoria angi matongoretio ni mumbunge wa Mwala Vincent Musyoka moria ikari kweherera ukombo wa kiama kia Wiper rungu rwa Kalonzo Musyoka na gwitikira kweherera uteti wa mung'ethaniro wa kiuga ino noyo njira huthu ya gukinyira ithunya ria thirikari tafarira cia uthii wa na mbere. Huyo amepiga safari na magari kubwa, amekula vumbi, a former sitting deputy president of the Republic of Kenya amekula vumbi akielekea na kule Sekuru, mpaka macho inakuwa ya brown, mpaka nywele inakuwa ya brown. Anaelekea kwa kiongozi mwingine ambaye pia alikuwa deputy president of the Republic of Kenya katika kijiji ambacho hakina stima. Pata huyo bosi hatunaambiwa akamba ni nyume za opposition. Hiyo shetani toke, semeni toke. Kalonzo toka kwa wewe. Enda State House. Enda ukaone William. Wakamba wanataka kufanywa kazi. Hadunia Kameme TV letarako ni Bataru wa Mwage. Na tukimurika riboti ĩngĩ, kamĩtĩ ya gũkinyaniria ũgitĩri wa data nĩheanĩte mathomo kũrĩ anyiti itemi matiganĩte na kũmonia bata wa kũgitĩra ndũmĩrĩri itiganĩte. Hamwe noguo andũ arĩa marutaga mawĩra marĩa mahutanagia na ndũmĩrĩri cia Akenya nĩ moretio kũmenyerera kana kwĩmenyerera nĩguo gũtigĩrĩra itinahũthĩka na njĩra itagĩrĩire. Wambui wa Njuguna nĩwe wĩna riboti ĩno. Going down on the SMEs and everything. Itemi-inĩ rĩa kũgitĩra ndũmĩrĩri cia mũingĩ, anyiti itemi kamĩtĩ-inĩ ĩgiĩ ũgitĩri wa data nĩtabanĩtie mathomo megiĩ ũmenyereri wa ndũmĩrĩri cia Kenya. You have data protection. It gives business differentiation. You're telling people, by the way, as a property manager, we adhere to data protection. And we make sure that our customer business and their data is safe. By the way, we don't collect information. By the way, we don't keep your information forever because there is right to be forgotten. Na nĩguo gũtigĩrĩra ndũmĩrĩri ici nĩ iragitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, kamĩtĩ ĩno ĩranĩire gũtabania mũriũngo thĩinĩ wa sekta ciothe iria ciĩkuruhanagia na ndũmĩrĩri cia mũingĩ, na matanya nĩ gũtigĩrĩra ndũmĩrĩri icio itirahũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire. As a customer, if you ask for a DSR, that is data subject requests, we can give you information on a short basis. Then you sitting and your data is all over. It's in Google safe. Oh, the other one is here for logistics. Oh, you don't even know where your databases are. And therefore risking
the very essence for your business. Kamiti no hamwe noguo yugite iri maitho gutigirira mawatho na mitaratara ni yarumirirwo niguo kweherania a Kenya na ugwati o wothe wigimaine na ndumiriri ciao guku makiuga ni magathikite mawatho makinyaniru. This data protection gives you an opportunity to begin that journey. And even our inspection, even help us as an office, because we might be sitting here and creating policies that will not work with you. So what we are asking for in terms of this area of partnership, please support us. When the inspection starts, we will be able to understand the space. And when we meet, we'll say, this is going to work, this is not going to work. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riu mwandiki munene wa kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET kaunti-ini ya Busia Moffat Okisai ni oritie arutani mangathirie mathako ma arutwo thutha wa mathako maya gutirio gicigo-ini kia ubunge gia Teso North kumana na gucerithirio gwa kigina kuma kuri thirikari nene. Na Okisai riu arenda mathako maya matafanio gatagati-ini ka muthenya wa Jumatatu na Jumatano kiumia giukite niguo kuhe arutwo ihinda riganu ria kuhuruka mbere ya mathako ma gikiro gia county. I will request the sub-county director to have a quick stakeholders meeting as opposed to her style of administration of giving directives without having public engagement with other stakeholders. I ask a question. Is it only Teso North that has run short of funds to run co-curricular activities? There is mismanagement, misappropriation, misuse of co-curricular activities funds, and that has to be addressed as a matter of urgency. If the same is not going to be done and activities being conducted as earlier on planned, I will request the teachers and others, stakeholders, not to take part in such a haphazardly organized sports activities. Na riri wagi wa mawira bururi-ini uthiite na mbere na kwihiriria na gucungiriria andu aingi kurika mutondo-ini wa unyui wa njohi makiria mbeu njithi ayuthi ni moritio kurutithia ugi wa thukuru na taranda cia wira kwimathira uboco na kwambiriria iganda iria iguteithia kunina thina wa wagi wa mawira. Ritana riri rikitio ni munini wa governor kaunti-ini ya Kiambu Rosemary Kirika hindi ya igongona ria gukungũĩra mwaka ũmwe kuma ambĩrĩrie foundation ya guteithĩrĩria kuhurana na njohi matura-ini na kuhura mbeu njithi jeki. Mwandiki witu Matthew Ndung'u ena riboti ĩno. Wagi wa mawira bururi-ini ni thina ukoretwo ukirikia mbeu njithi ingi mutondo-ini wa njohi angikurwara mirimu ya meciria guku angi magitoberera mawaganu-ini matiganite. Wagi wa iganda cia kuigana cia kuhe aria marikia thukuru mieke ya mawira gukundera guotonga wa bururi na riera riuru biacara-ini ikiongerera kironda giki cumbi. Strategy ya tugukorwo nayo tutigatige mundu oro no mwe na thutha. Koguo ni turi project cia athuri, project cia atumia ona project cia andu ethi. Na kiria giatumire to focus on the family ni tondu wambe umenye ati kiria giatumaga twambiririe maundu maya ni tondu ni tuonete ati society itu ni thukite muno ni undu wa unyui wa njohi na dawa cia kurevia. Koguo tukiuria atiriri atia gukura andu aitu kuma kiundu-ini kiu ya gukoragwo mari ariu gukoragwo matire na hope thiini wa muturire. Ona mbea mbeu njithi yo ciona ugi wa wira hindi igongona ria ni Rose Kirika munini wa gavana Kiambu Rosemary Kirika acakaĩtie
matwara through training ĩrĩa ĩtagwo ILO, International Labour Organization, tukamaruta ũhoro wa ũrĩa mũndũ onaga idea ya kũruta biacara, tondũ mũndũ gwĩciria wĩra ũrĩa kũruta kaũndũ kau nĩ gakoragwo na hinya mũno. Koguo twamatwara kũu tukamonia idea cia biacara rĩ ciumaga kũ makahota kwambĩrĩria biacara. Njohi ĩrĩa ĩranyuo kana drugs iria ciratũmĩrwo thĩinĩ wa matũra maitũ, kũngĩkorwo we wĩ hau no ũhote ku partnership, no ũhote gũteithĩrĩria foundation teno ya Rose Kirika Foundation, no ĩhote gũteithia ayuthi aingĩ kana ayuthi aingĩ arĩa othe maingĩranĩtwo na ndawa icio cia kũrebia na njohi, na nĩgetha macoke nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ĩno nĩ anje mwenene mũno atĩ kĩndũ no kĩambĩrĩrio na kĩndũ no gĩteithie o ta ũrĩa kĩndeithĩtie na kĩrĩa gĩteithĩtie ũrĩa gĩteithĩtie andũ arĩa angĩ. Mbeũ njĩthĩ arĩa twaranĩirie nao mahoete kũhũrwo njeki mahote kwĩyokereria ihinda-inĩ rĩrĩa thirikari yũrĩtio gwĩkĩrĩra makĩria ũrĩmi, kũrĩa kwĩrĩkanĩte kwĩna mĩeke kĩhĩri ĩngĩteithia kũnina wagi wa mawĩra. Tondũ nĩ ndĩkĩtie cukuru na ngahota gũtuĩka empowered nĩ training ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ Rose Kirika Foundation, ndĩrahota gwĩka biacara na gwi-sustain ona ngĩethaga wĩra. Kũringana na mũhũri biacara wĩ gatũ Ndagĩtarĩ Sonville Singh, anyiti itemi matiganĩte rũciũ rwa bũrũri guokania ũturi wa mĩeke ya mawĩra. Always keep you make strategy, put everything in that. Kwa nĩ mathiĩ ũndũ wa mbugua. Na rĩu ciĩko cia ciana cia airĩtu na atumia gũtharĩkĩrwo na kũnyitwo kĩa hinya kaunti-inĩ ya Nyandarua ithiĩte na mbere kũgagaia mũingĩ na atongoria, rĩu makĩenda thirikari kũnyitanĩra na mũingĩ nĩguo gwetha kĩhoto kĩa andũ arĩa matũngĩtio ngero ici na arĩa maratabania ngero ici matacokirio makinya ma kĩwatho. Oho marenda thirikari ĩtĩkĩre gũcenjia mathaa marĩa arutwo mabatie kũroka thukuru nĩguo kũmagitĩra kuma kũrĩ ekinaĩ aya. Ũrĩa mũingĩ ũkũnyita kũnyamario gwa atumia na ciana cia airĩtu nene makiuga ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩkũre maitho na gũthagania njĩra cia kũnina thĩna ũyũ. Mami witũ Maiko Kamau mwanake kuma Kinangofu nĩ ũmwe wa arĩa matũngĩtio ruo rũingĩ thutha wa nyina kũragwo nĩ ithe wao. Mami witũ, mami mũnjiari nĩ aroragirwo nĩ baba Peter Kĩhĩko na baba nĩ arorira na ndarĩ aronekana. Arutani na atarani maugĩte aciari nĩ mabatie kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na makĩria kũramata ciana ciao, makiuga na gũtuĩka airĩtu nĩo mararũmbũiyo mũno harĩ bata kũrũmbũiya ciana cia anake. Mũirĩtu nĩ tũmũnyitĩrĩire mũno, mwanake tũkona nĩ mũndũ ũrehota, nĩ mũndũ warĩirio nĩ mũtiri wake, tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ ararĩa o ta mũirĩtu ũyũ, koguo mũirĩtu tũkĩmũhe ngima onake mwanake nĩ tũramũhe ngima. Ũrugarĩ ũrĩa wĩna mũirĩtu ũyũ wĩna mwanake ũcio, no twamahe ngima tũgathi kwĩ mũirĩtu na wĩmenyagĩrĩre rĩrĩa wĩ njĩra, ndũgathekerere mũndũrũme. Mwanake tũtiramwĩra ũrĩa abatie kwĩgitĩra. Mwana kuma mũciĩ mũciari ũtekũmenya harĩa mwana waku arĩ, tondũ ndĩraigua gũkĩrwo ciana nĩ iranyitwo no ũgacoka ũkaigua nyina nĩ aratuĩka ndoĩ harĩa mwana ũcio uma, nĩ mwana mũnini na nĩ mwana wa mũirĩtu. Koguo nĩ tũmenye mũndũ amenyage mwana wake harĩa arĩ. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ akũmithĩtie ciĩko ici cia ũnyitani wa kĩahinya na gũtharĩkĩrwo gwa atumia, akiuga maabitha a ũgitĩri nĩ mabatie kwarahũka na gũteithia kũhũrana na ciĩko ici rĩrĩa ahinyĩrĩirie mũingĩ kũrũmbũyania. Waganu nĩ ũingĩhire na nĩ ũingĩhire mũno. Tuge atumia matikũragwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona athuri aitũ matikũnyarirwo, ciana citũ nĩ igũthoma itarĩ na guoya.
Mũmbunge ũyũ hamwe na anyitĩte mĩangĩ nĩ mahinyĩrĩirie bata wa thirikari gũcenjia mathaa marĩa arutwo mabatie kũroka thukuru nĩguo kũmagitĩra. Nĩ tũkwaria na Ministry of Education rĩu ũhoro ũyũ wa ciana gũkĩra tene. Kwĩhĩrĩria kwa ngucanio cia kĩmũciĩ kumana na moritũ matiganĩte, kũgonderera wĩra-inĩ kwa maabitha amwe a ũgitĩri na thigithigi nyingĩ cia kĩwendo, waganu kuongerereka matũũra-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo gũcũngĩrĩria thĩna ũyũ, na ũguo makinya ma kũnyihia ciĩko ici nĩ mabatie gũtacũkio. Twahangire tukĩhanga tukĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa ciana citũ, nĩkĩo waganu wothe ona wĩtuĩte wa kanitha atĩa, ona tũrĩ ũthiaga kanitha, as long as ndũrarĩria ciana ciaku ũrĩrehagĩrwo waganu wothe gwaku. Handũ-inĩ ya Kameme TV, arwani njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na icera rĩa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ rĩingĩrire thikũ ya kerĩ, kũrĩa atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua na mũtongoria wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, na ũmũthĩ mambĩrĩirie thabarĩ yao mwena wa Voi, Taita Taveta, kũrĩa maugĩte kuma mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa bottom up wambĩrĩrie, magoti nĩ mambatĩrĩte na maheni onamo makambatĩra hatarĩ ũguni irehete kũrĩ mũingĩ. Oho maugĩte kĩĩranĩro gĩa thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhingĩtio rĩrĩ thirikari ĩno yerekeire mwaka wa gatatũ. Nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo kahinda gatarĩ kũraya. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩgiĩ bajeti, na thirikari ĩkũhũthĩra ciringi tiririoni 1.1 kuma bajeti-inĩ harĩ kũrĩha ngombo iria cioetwo kuma honge itiganĩte harĩ mwaka twerekeire wa kĩgĩna ũyũ. Ũyũ arĩ guo mũigana ũrĩa mũnene mũno wanarĩhwo harĩ ngombo. Ũritũ wa kĩmbeca harĩ mwaka twerekeire wa kĩgĩna ndũrathirĩra hau, kuona mwaka-inĩ ũyũ thirikari iratanya gũkomberera kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi birioni 876.1 nĩguo gũkinyanĩria mabataro mayo, kũrĩa mũigana wa ciringi birioni 591.9 igũkombwo gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi aratarĩria. Nĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 ĩrĩa ĩkirie gũthomwo kiumia gĩũkĩte nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi, na ĩrĩa nĩyo nene mũno yanathomwo, ĩrĩa mũigana wa ciringi tiririoni 4.2. No bajeti-inĩ no mbĩgĩga ya mathirĩ ma bũrũri o rĩngĩ ĩkaritũhĩra ciande cia Wanjikũ. Mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna bũrũri wa Kenya ũgĩtanya kũhũthĩra ciringi tiririoni 1.1 irĩ mbeca iria ikũhũthĩka kũrĩha ngombo cia bũrũri. Kuongerereka kwa bajeti harĩ mwaka twerekeire wa kĩgĩna, kũrĩa bajeti ĩno yongererekeire na makĩria ya ciringi birioni 300 kuma ciringi tiririoni 3.9 mwaka-inĩ tũrĩ wa kĩgĩna, ũgacũngĩrĩria bũrũri wa Kenya gũkorokera ngombo na makĩria, kũrĩa thirikari ĩkũbatara gũkomberera mũigana wa ciringi birioni 876.1 nĩguo gũkinyanĩria mabataro matiganĩte. Yes, there were times when we had challenges, but where we are, we don't have a problem with debt sustainability. The numbers are there. The figures are there. Even the IMF has the figures. World Bank has figures. We have been rated out there. The problem we have is about liquidity. From 2034 to 2048, we don't have any loan to pay. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkombwo, ministry ya kĩgĩna yendekithĩtie gũkomba ciringi birioni 244.2 kuma nja ya bũrũri, gũkũ ciringi birioni 591.9 igĩkombo mabengi-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcokia bũrũri ũgwati-inĩ wa Kenya kawaida na onjoria kũimwo ngombo, kuona mabengi macagũraga gũkombithia thirikari, thĩna ũrĩa kaingĩ ũhatagĩrĩria aigithia. That we have borrowed for the last few months 1 trillion Kenya shillings. The entire President Kibaki's tenure, he borrowed less than 1.2 trillion Kenya shillings. It means we are borrowing in a few months
what Kibaki borrowed in 10 years. Kurigana na mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro uria hau kabere uratungataga ta muikariri giti kamiti-ini ya budget bunge-ini, Kenya yaya gutura canga githiururi-ini kia woina urehi wa ngombo kuria njoherera iria ibataraga gucokio ithiaga o ikiumbagirira. This issue of debt, if we are not progressive enough and prudent enough as a country, in just a few months to come, we will see the ramifications. We do not want Kenya to be a case study like Sri Lanka in the year in the year 2022, 2023. The primary reason was debt. That is irresponsible statement. It is irresponsible, it can cause panic, and it should not come from someone who has chaired Budget and Appropriations Committee. Thegi ya ngombo ici, thirikari ikambĩrĩria kwĩyũmbĩrĩra mathirio na makiria kwa mũhiano ica ikuhĩ gũkiumbũka atĩ rũhonge rwa kĩgĩna rũkoretwo rũkĩoya ngombo cia hitho kwĩtũkĩra kĩgĩna kĩa maguta kĩa RMLF. Ũmũthĩ thirikari igĩkomba mũigana wa ciringi birioni 62. That is a making of a big scandal in Kenya. Because we are borrowing money at a fuel levy, the money that would have been collected for the next 7 years. Securitization ni ngombo irakombo ikaga gwikirwo mabuku-ini ma thirikari. Mbeca iria turarihira maguta-ini ikoya igakombwo roni, koguo mundu agakorwo toya igoti riu kahinda ka miaka 7 iria igukite. Turakomba mbeca iria iroka budget, no tugacoka tugakomba kangi kando. Na mungikaigwa githungu kiingi kianjia guka muno, ukaigwa kiugo kiarikanio gia githungu kiritu, ugachunguza. Haruni ya Kameme TV retorako Bataro wa Mwangi. Na riboti yo ya Bataro wa Mwangi niyo igututirihira mohoro gitau. Gatho ni undu wa unyitaniri waku. Thina mbere gutucagura guku gwa Kameme TV, mutauri bitu na njira ya shiko auma wa moyo wa Wahome. Njitagwo Mubi wa Shege, Tidia Ithayo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors agi na kuyonera mieke iri kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wina mweke wa agro processing na mage maige. Kwiyandikithia ta delegate hihinya *267*21#. Orege hihinya *267*21#. Na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Crowd goes absolutely emphatic. Get ready for more on SuperSport, the only place to watch all the FIFA Club World Cup. Jitagwo Evangelist Lucy Wago Njiri ngoragwo nginyitanira nawe kiumia rucini kuma thinacara kinya thaa 4 thiini wa program ya Itaha.